Kuumana na miario iria iraririo ni Murathe uria liwe vice chairman wa kiama kia Jubilee, no maundu macio nie no njuge ta mujumbe wa Maragua no ndegane namo tondu ni magute mahinda na ihinda riri tirio ria gwitia ithurano cia kiama. Ihinda riri ni ria gusupport mugathe Uhuru wa Kenyatta ni tondu ni ari na agenda iria kiama giake kio igite na maundu maria mangi eraneire ta mutongoria wa kiama kia Jubilee angikagia na kamweke ga gukorwo agitongoria bururi uyu wa Kenya. Uria ingiuga no discipline kidogo irabatara kuri aria mararia ta Murathe tondu magirirwo ni gukorwo makinyita mbaru president witu nigetha ihinda riri tukorwo tukiaria uhoro wa building bridges, twaria uhoro wa handshake tondu ni turona ni ukite guteithia ikarehe bururi hamwe andu makanyitana na ikarehe spirit yo ya kuruta wira na kou nikuo guthondeka bururi na kurehe maendeleo. 2022 negoka na Wanjiku ni ari maitho nionaga, Wanjiku ni ari matu ni aiguaga, Wanjiku ni ari maguru ni athiaga akeyonera no rio kaheo 2022 akaheo ni undu wa kio giake na wira uria ararutira Wanjiku. Eti ihinda riria Wanjiku arehagirwo riri ni ihinda ria Wanjiku gwitwira matua na ni turona atongoria aria mararuta wira no tutiguka kureherwo na tutiguka kwirwo uyu aritae. Ithuĩ tukaritaithia na kura na ithuĩ tukapromote na kura. Kwoguo Murathe asahau na ajue hatire mundu muhete kwaririria muingi. Wira wake wagirirwo ni kunyitirira chairman wa kiama kuumana na matua maria matuo ni kiama kia Jubilee hindi ria maikarathi matua matigirwo nigetha matigirire matua mau nimo marathie kuri mundu wothe na nimo maratongoria bururi.